ni tabarira ya kimuri rucinira umuthe turariria undu wigie urimi na biashara to urimi tu to urimi ati ni uthecire boso ni hau gatagatine kwina bebe imwigire ithatu ni uhandire gitunguru ugicoka guthie kuhanda gitunguru ugakora tikiria gikwagirwo ni kuhandwo kimuthenya ndarutire ira jabaira Nairobi no gikona tubeca mundu ni akoragwo itukire maundu maingi na ngithie ngenderio nyanya megurwa ni mundu na ngai no yogakuhera we ngihanda nyanya nyingi muno na ngicibacirira na igikinya harĩa ciagĩirwo nĩ kũrutwo sakas na ngĩcihe nginya ngĩciĩkĩra nginya mĩtĩ no kumbe yarĩ tũnyanya tũrĩa tũbiribiri nĩ tũnyanya tũrĩa tũigano my brother karanja nĩ athekereire mũno rĩu hingo niĩ ndecirĩtie ngũruta kamongo ĩrĩa ĩhana kamongo mathandũkũ gũkorwo ngĩtwara wa ngigĩ nĩ ndathekeirwo mũno nĩ karanja no mũndũ ũrĩa wanjĩtire mũthuri haha no ririkana kaĩndũ kanjatĩ nĩ kĩ ndĩraira kairĩtu kĩrĩa njenga kĩama kĩa onakorwo tũgũkorwo tũgĩcoka rĩ urimi hĩndĩ ĩyo nĩ twaheanĩra na mũirĩtu na nĩ amakia tũire atĩrĩrĩ so you have a company yes nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ yes andũ ayaku nĩ permanent yes nĩo marĩhĩra nginya NHIF tatwĩre kaũndũ kau kenjuge atĩrĩrĩ nĩ getha nĩguo andũ mamenye to demystify ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kenjuge atĩrĩrĩ itũ nĩ kambuni as in mugundo cio witu ni kambuni registered ni urihaga taxes na kina kiciothe no nigetha tukinye point iyo I nigetha menye ngwendika andu akwa na bia cigana ri goes back down to input cost yakwa which goes back to market koguo na ingiga kinya haha hakwa ndika andu turandika andu igana ona I twanjitie na thoko turateima turiendagia rina tura expect tonnage ihana ona nona koguo ndĩrandĩka andũ aigana ona na ngũmarĩha wega niĩ nĩ ndĩmarĩhaga wega na ngamahe nginya bonus ĩĩ na ndithemba nĩ tũthĩnjaga mburi na tũkarĩa na tũgathiĩ nginya nĩ tũthiaga team building o gũkũ itũngũrũ-inĩ ici ũrĩa cũhio njuĩrĩ rĩ na ndithondekaga njuĩrĩ maita maingĩ ndikoragwo na time ya gũthi sarumi andũ mamenye ũrĩmi nĩ kamboni ĩĩ nĩ kamboni like any other na rĩu rĩ tondũ ndũrendia mũthenya njenga tondũ ĩkĩmera ndũrendia rĩũrahuta mbeca ici cia kũmarĩha permanent rĩ rĩu nona hĩndĩ no season ndiruga atĩ tũtikoragwo na gĩtũngũrũ gĩa kwendia every time nĩ tũkoragwo nakĩo kĩa kũrun current expenses those ta salaries ũguo there's a minimum tũcetete o mweri no nginya tũkorwo tũkĩ have an income of this nĩ getha tũhote kũrũgama but rairia bia like peak ona no menya rĩu kenya nĩ supply and demand you also have to align yourself koguo hĩndĩ no supply ĩ low na demand ĩ high rĩ ndĩo tũrutaga kĩingĩ mũno tũkahota kũ make profit tũkahota kũ make budget ya mwaka hĩndĩ ĩyo na tũkahota nginya gwĩkĩra maũndũ ta mũta gũthi kũji nice you know andũ ma enjoy maisha hani kwenji nice nĩ kiugo no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ ngiuma Israel muthenya uria ndoimire ri ni twaririe na ambassador wa Israel mundu muthuri ugwetwo thoita na akinjira hena program ya miaka itano thirikari icainanire arutwo university igana rimwe magatwaragwo maumite Kenya aria marikia university kana mararikia university magatwarwo Israel guthoma riu wona ndacoka Kenya ri mundu uria wari coordinator wao ngimuria murimi umwe agithia njikitie uguo hau niho ndamenyeire mundu ugwetwo Wanga Wangari na wona ndathie tondu ndathire gwake na tukiaria muno ri korwo hi thirikari ni menyaga andu aria mangikorwo maria bata muno tũngĩmeta gũthondeka mĩtaratara kana policy makers rĩ Wangari nĩ ũmwe wao ndagĩrĩirwo nĩ kũrekwo gĩtũngũrũ no akorwo akĩrĩma na thiĩ na mbere no nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩrwo tondũ athuri arĩa mekũrĩa ministry kilimo house rĩ ndigwĩciria rĩu nĩ marĩ interest ona hanini ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa nakũrĩa ground wathi wa makora rĩ kĩndũ kĩa mbere ũrĩmi nĩ devolved nĩ wanyita ongo nĩ gĩtugĩ kĩa president atĩ nĩkĩo ũrĩmi twĩiganie irio rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwĩra atĩrĩrĩ tũkuoya mĩmera ĩno kana tũkuoya direction ĩno gũtigĩrĩra nĩ gwathiĩ ona akĩrĩngĩ hihi ndiũ kana nĩyo ĩ we mwenyewe koguo
hakiri taisi rona ha hali. Nisiagiri iru nego tapo ne dirikari negeza itigerero nisiata idia. Nyona ta big four eno moya food security. E. Tego saksi tuadi yule toradi. Akoro agriculture devolved. Na maita maike county plans itira align na the big four. Nigeza to the big four de. Na niguwa tugire isirayro majeriria na adhukuru ule. Adu wale ya metaguo, ayari ya moru uraka mage thomi za gyali misa gini, matura ine na megoda ine. Nimaagiri uwe nigu koromari ya thomi ziye mono, nigeza magaye uge olea. Noku madiri ya county government siya igeni ya denama. Gutiri mudore watu waruo karifresha agadhome. Ate kuradhi ate ya, netu tabito riko tumirete tuweru, tari wali kegunyogeke uigu wage geto for armyworm. Noyo na digwe siri yo na Kenya kuli mudu wesu, ukoragwa na shuguri siya kiotodo. Yage tukache iti luwate nekuwa to mekore gie die dawa. Noyo kutu horoshi? Digwe teka na regi inoga utigemenye diyo ee. Nono unuwa menye koro na isi rado kegeo na iluwa dawa hau hau. Nadu wale ya makoragwa kuwa makoro makirora. Taurio wa kawagari ya tuweli ya tereere. Hedeo hale kwa ule, Israel aduasiyo, ni moka kamiko utaine na ni madho omidhagi. Kajugi atiriri, horo extension officers, asho nono ishirio maruta awira ni nyumu guda. 3 times a week or even 4. Maroka muguda, wana moka mugudari, ekoro tuge ni muguda wa hoho oi. Hena, nima introduce aga idota juki kana ladybirds, siyagu control, idota aphids. Ru magi ukagwa kumugoda manotis county ya jukene ya nyiha mekumenya hena chemical ekira yakuraga ki jukisho kugo mugoda waku 3 times or 4 times a week nyoroka kurorero mugodo ucio waku nigetha ukirima o make sure nyurari makuringana na standard sheer export kugo no thoko ya oni export kugo mena thoko ya export ni maramenya standards magashirehe mugoda na arimi ni mathia thukuru ta dagitari ura dagitari mweri wa thira ni macemanagia makuga hi haha ni hararehe kaundu ta kau kugo na arimi ya kugwe ni educated farmers ti muremi urarima to ni kwarimaguo uthia thukuru ugeka degree ya kurima nigetha wetikirio kurima no nginyo korwo we na githomo kiu arafu extension officers makora gwa nduma kurire uremini kogwo onage ukamugunda gwaku aroka mugunda gwaku and then after 2 months magathi thukuru magashoka makona ni ta lure ya Kenya ikagwa after some time mudwe thukuru ki uguo kogwo ona research igikwo ri as much as murona meberere waku extension officer no nginyo muone maita matatu kana mana wiki magiuka kimiti adoli malolia tuguge katia wabere tusejie mesiri ya maito mege oremide ni wavolo liyoyo yes. Wakele tutaidie alimiyari ya tui nao todo urakura muremi uwe na vata muno wakulima muremi uwe hinya nile idie agadhi akagora ngobe igeresia idia na nwebe nyamu iso itikola go naraidhi no alora input ya kireale kira na besaide ila umamuwe na oreoge akaga anything na alimi ni hamego kijama daduru mesiri ate ulemi to ngobe ulemi to ngoko nowe kema odomage jega hari kitu kimwe kugutaririria uhoro wigie kwirorera tafarira teno ihoro wigie ulemi uhoro wigie guthikiriria mucio mundu ekitikire gukira na thikiririe mucio kiroko ni etikire guikara thi agukirorera tafarira mugambo wa murimi ni etikire guthi ithomo iria cirathomithanio na hari ataranyita no iguo haha ni twataririo atiriri extension officer no mwaka akorwo akurire kuria githomoini kiria kiurimi wi murimi uno mwaka akorwo uthomeire urimi to gukira uguo uge riu nie deje gari unie ni gore matukwiru na wacoka wathi ndoka ndagwikithia mathabu matukwiru ukaingira kuo ya muico ni njwe tukahingura twa twahingurirwo tukibunguruka na tugithie guthie riu uria wiho ni ati arimi acio mangitikira gukorwo magithoma uria kwagireire tamen tugukinyukia ikinyana ni tukota guthie mbere twita bururi nao atongoria aitu aria meku maria me mashinani ni matige guthikwirira arimi ati u ni ngumurehera ngania ni ngumwikira ngania ni matware andu ao githomo ni machokanirie andu acio hamwe niguitwo andu aria mangihota kumathomithia niguitwo muyitu toyo ukiharia amataririe u niguo tariu county ya Kiambu ri ingihitia ite muyitu toyo akia mataririe ona kana ona kunduta kieni kura gwa kanini kega uthi ukore ati ni ukuhota gwitanwa kunduta kou ithu turari magitunguru no buthi witu ino no kiandaka uria witu uria twakorie cikirimo niguka witu no guota ithu turarima tuke twambe tuhote kwa dandu tuhote kugia na ugi uria wagirire riria turakorwo tukirima yeni
hau nitu kwa tukikinyokia ikinyabere. Katoikedie. Siulia si haha. Nikuwa. Toikedie soke tukiulia si ganona. Ile tulona tukiulione aeroledi. Aitunitavalira yake mule. Rekaitoikedie.